Tafarana ni arikira na TV station ni Kameme TV muthiki wa ruriri nijitagwo ndungu wa mburu na gwitu ni kuri arari gicagi gitagwo Karatina rucini ruruga kana muno ni gukorwo twi nawe haha nigetha twaranirie tumenye maundu uria maragithie na mbere kwigariura thiini wa bururi uyu witu twina Njogu wa Wachira arutaga wira kuri gwa Kameme FM no tuthomagira mohoro ku nake Eric Ragalo ni ndagitari na akoragwo ari muteti kuma kuri Ruiru kura ciake cia mubunge wa Ruiru ni ciaregire kuigana no turamwendera wega tugithia na mbere na muturira na twina senior advisor thiini wa thirikari uri utahetwo wira yet mundu gwetwo Alexius muthiora wa mwathi thank you muno ni ndwa gukorwo mukite twaranirie rucine ru no turathie na mbere na gukorwo tugithurima uria kigeranio kirathi na mbere na kwanjiriria ni tondu umuthi niguo kigeranio gia KCP kirambiriria na twina Kamau wa Mwangi ekuria mwena wa Kiambu mena mundu ogwetwo cabinet secretary wa githomo Amina Mohamed tugukorwo tukinyitanira na uthutha wa ihinda ritari coho nigetha tumenye maundu ku maikarite atia kana mehaririria ma kigeranio giki ni mekitwo na njira iria yagiriire na kana kigeranio giki niguo gukorwo gikianjiriria na gikorwo gigithie na mbere hatari na mihingica o yothe kuririkania ati thirikari ni yugite na kauga na njira nene muno ati kigeranio giki nigigukorwo gigikika hatari o na kihingica o na kimwe na tukathi na mbere na kwendera ciana citu success thiini wa no hotani thiini wa kigeranio kiu tugukorwo tukinyitanira nake Kamau wa Mwangi hindi ria tugukorwo tukimunyitie thutha wa ihinda ritari coho ndirenda turore uhoro wigie wanyita ngatheti ya Standard na ngatheti ya People Daily muthenya wa muthi ona ngatheti ya Daily Nation hena mucemanio rari kuo kuria mwena wa Naivasha muthenya wa ira na mucemanio ucio urakuruhanitie atongoria othe agitaru gia gatagati wa bururi kana agitaru kia Mount Kenya atongoria acio marathire marakarathi maracira maroka marauga kuringana na uria ngatheti ya Standard ngatheti ya People Daily yugite ati mutongoria wa bururi ndiagirire gukorwo akirora riu gitaru kia Central Region gitaru kia Mount Kenya nikiagirire kurorwo na njira ya keri ni tondu wa iciraniro iria kiama kia Jubilee hindi ria giekaga campaign giakorirwo gikirira Wanjiku wothe uri ukoragwo thiini wa Mount Kenya Region kana thiini wa Central makauga atiriri ati mbeca iria cikoragwo cikigaywo keki ya bururi ikigaywo kuringana na uria andu makoragwo muigana wa andu kana population Mount Kenya Region matikoragwo makiona mbeca iria ciehota ciganite na development ni koragwo ihotomete muno na andu aria angi makoragwo methiini wa bururi uguo tiguo makoragwo makiona riu abunge o ndomwe na senators kuma gicigo kia gatagati wa bururi ni maiguithanirie ni megukorwo magitwara mateta mao kuri mutongoria wa bururi iguru rigie uria gicigo giki gikoretwo gikiriganira guoka ni maundu megie uthii wa na mbere mararagia mari kuria mwena wa Naivasha kuria maragomanite kwaririria maundu matiganite na atongoria aya marauga ati ihinda ni ikinyu gicigo giki gikorwo gikimurikwo na njira igwete niguo gutigirira ati ni kwagia na uigananu maundu-ini ma uthii wa na mbere na toria no ngari wa Kamau uria urari kuria Naivasha aratutariria riu atongoria aya matinetekera kuhutia ndeto egie uteti wa mwaka wa 2022 o ndomwe na ndereti egie kura ya mawoni gukirikana ati ni kurari na utiganu wa kimierio igero rigie maundu macio meri Gikaro kiria giguthaganitio ni abunge o ndumwe na senators gicigo gia gatagati wa bururi mwena wa Naivasha ni kirekereire ndeto igi uria gicigo giki gikoretwo kiriganiire gukane maundu megie uthii wa na mbere ikeyoritu mucii mwena-ini wa muthenya wa umuthi kuringana na atongoria 70 aria megwikinyitie gikaro-ini giki ni mareketie kurora maundu matiganite ma uthii wa na mbere maria magirwo ni kumurikwo na hinya uta uria kwahoteka kwana gutikoretwo na uigananu na icigo iria ingi ona thengia itemi ria bata riria muingi wa icigo giki ukoragwo ukinyita maundu-ini ngurani ma bururi. We have identified development priorities for our region and in particular with regards to the following key issues: matters regarding water, roads, electricity, and agriculture. We have therefore developed a detailed development matrix that we shall forward to His Excellency the President for implementation. Kwa ihinda tabarĩra itiganĩte iria ikoretwo igitwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti iria gĩcigo-inĩ gĩkĩ ikoretwo ikiguna mũingĩ wa icigo ingĩ atongoria makiuga no mũhaka kũgĩe na mogarũrũku.
We know that Mount Kenya region contributes over 60% of our country's GDP. Yes. Yet only 20% comes back to its people. Yes. We have therefore called upon the Commission of Revenue Allocation, CRA, Parliament and other relevant agencies to ensure that the region gets its fair share of resources when it comes to development and implementation of the second generation formula. Uteti wa mwaka wa 2022 kura ya mawoni gatagati ka mange ni mamwe ma maundu maria mauma meyumirie na njira nene ona gutuika gutire mutongoria witikirie kwiyumiria kuhutiriria ndeto ici hindi ya giikaro na andiki ya mohoro ukirikana matinaiguithaniria ndeto-ini ino kurumira mirugamo ngurani ya kiuteti iria atongoria makoretwo nayo kuona amwe ya bunge aya makoretwo makiyumiria utheri-ini na kuga makanyita mbaru William Ruto hindi ya githurano gia 2022. We thought if we start talking about politics, the caucus is going to split up. So we thought we keep aside the issue of politics. I was even supposed to give a paper on my analysis on whether we people of this region should support a parliamentary system, a presidential system, a constitutional democracy. Those issues were not discussed. We kept that paper aside because it has potentiality to bring politics. Wagwetero riu ni kuona kana mateta ma atongoria ni megukorwo magithikiririo kuona mucemanio wa umuthi ndukuguciriria bunge na senators tu no nginyagia maofitha matiganite ya thirikari. Uma mucemanio ukurongoreirio gukinyaniria maundu matiganite ona gutuika mamwe ma maundu maya matinahinga gukirikana ni kuma no tiganu wa kimiario gatagati ga atongoria aya. Gerifotera Kameme TV kuma Naivasha, kaunti ya Nakuru, ni Njetagwo Nungari wa Kamau. Atongoria acio ni maraugire ni meguthie na mbere na micemanio eno na maricemanagia o mweri nigetha mathie na mbere na guthurima kana thirikari ni ituikite fair yet gwi gitaru giki gia Mount Kenya region. Tuhurire thimu namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2125 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 35 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 65 ni ukuona mugwanja 6 ni ukuona ta atongoria aya mena point kana ni ukuona ta ni mena kihoto magithie kwira mutongoria wa bururi ni atiganeirie kuria aumite we mwenyewe gitaru kia Mount Kenya. Tuhurire thimu no twandikire SMS namba 2211 kana othie Kameme TV Kenya thiini wa Twitter na Facebook kana Ndongo Mburu iyo ni page o like page ya Ndongo Mburu nigetha tucoke twaranirie rucini ruru. Kenya njiririe nawe Njogua wacira tondu gwiciria niwe utari uraria ni ukuona ta atongoria aya caucus ino ni ukuona ta mena kihoto gia kuga ati Mount Kenya region ni irekereirio thiini wa ugai wake kia bururi. Mena kihoto kinene muno na nie ndironire mekondo wagiriire muno makiri hari maundu maria marahotire kumukania tondu onongeririkana ni kwari na kindu gigwitwo apathy kana kugonderera kwa andu hari uhoro wigi kwenda kwiyumiria hindi ya githurano kihituku wakoraga even president we mwene agithie campaign Mount Kenya mambaga na takwamba gucunga muhera ati ni turambire gwikwa maundu kuna na kuna no kagwase kwera kagwase ati ka muci nege kumburio ikereka ringi koguo iyo in itself yare admission yati kwina maundu maingi muno mabati gukorwo mekitwo thiini wa central matari marekwo na therefore kuragi ukati mabati gukorwo makiambitie gugikwo kuma twaingira ikereka riri ria keri na muthuri ugwitwo Lagaro ningo igwite hau kabere tukiguria magatheti auga gutire na maundu ati mabati maundu mathina macio maingi ngugicirwo na kio kura ciake cia roiru ciagire gukiigana na no ciagona gugakiigana angikorwo andu roiru meko maiguite ati already no ni makinyire matiri na thina ni mekanani ni makinyire matiri na thina koguo ni mariyuragia agithie gutwethera ki o indo ile ciothe turabatara twina cio haria hena nganja hanini ni hau hakuga ni maricemanagia o rimwe mweri ndio kana ni realizable uhoro wa o rimwe mweri no Thursday hindi ya president yagithi kuruguria thoko ya Karatina ni tugutanya kuigua kuma kwi mwena wa executive maundu macio manengerwo ri o maikuga ate Ragaro watuika kura ciaku ciaregire kuigana tondu nduraramenya mathina maria andu aruiru makoragwo mena mo gitumi ni ati tweraga Kenya turathi Kanani na Kanani ito yari u tugithoma tukiuga kiria national anthem hende tugaga plenty be found within our borders
within our borders nä kuga atä rä rä angäkorwo nä ndanyua cai nä ndärenda må ndå å rä a wä kå rä a Tana River County onake okä kä roko one cai å cio kä rä a ngwendaga kuga na kä rä a ngugaga nä rä rä aya mathi makorana kå rä a Naivasha story yao ya Naivasha agenda yarä rä kå agenda ĩno ya marehe tha ici rĩ ihana atia maruiga Central nĩ ndige na thutha na nĩ ngarora atĩrĩ tũrore equality na equity rĩ kwĩ equality Central ĩ mbere mũno angĩkorwo nĩ equality tũrarora ĩ mbere mũno no equity rĩ gwĩ kũndũ kũranindi kũrehwo igũrũ gũteithĩrĩrio kwĩ andũ tha ici tũraria matarĩ anything na hau nĩho ngũrĩragĩra waheo wĩra wa MP wĩ national leader rora kũndũ guothe Kenya reke nguhe example yama ngwire ndĩ mũnjaruo mũgĩkũyũ warora Nyanza rĩ nĩ ũrona Ruto athiĩte kuoya kũiga nĩ ndahingũra bara maĩ ma nĩ ndahingũra matihingũragwo no maĩ nĩ manyuagwo nĩ ũndũ kĩ national government ĩ harĩa na hena mbia itengetwo cia maĩ koguo mũndũ wĩ kũrĩa nĩ abuate mbia icio kũhingũria maĩ na kĩ Ruto nĩ ararĩrũirwo mũthenya ũngĩ araheana mamirioni no nĩ kũheana araheanire kana nĩ mbia ikoragwo iho cia gwĩka ũndũ fulani no kumĩra kuga nĩ ndaheana ngari na ngari ĩkoragwo iho yagĩrĩirwo gũkorwo iheanĩtwo Nyanza ndũkoragwo na maũndũ ta macio na ndirakũhenia Ruto ndekuma athiĩte Nyanza kũhingũra maĩ kana bara ũndũ ũngĩ wa mũico agenda ya andũ ya serious nĩ development ya Central he agenda nyingĩ mũno ũkĩrora nginya ngathĩti ya Standard he amwe matarenda kũgwetwo ũhoro wĩgiĩ succession politics nakĩ marahithĩrĩra icio nĩkĩ makarehe agenda ĩngĩ ya development netha kũhinga andũ a Central maitho gũkũ nĩ kũhingwo maitho maũndũ matatũ wa mbere nĩ atĩ mũcemanio ũcio ũgĩthũrimwo nĩ harĩ purpose ya mũcemanio ũcio na ngwĩciria nĩ kũririkana ngĩgweta ira atĩ mũndũ ũgwĩtwo John Aburo nĩ agwetire haha last week ona mũcemanio ũcio ũtokĩte in the public limelight na the agenda ĩrĩa yarĩ ya mũcemanio ũcio yarĩ development ya Central Kenya koguo hatirĩ agenda ĩcenjetie ni development wa kerĩ nĩ ũndũ wa bata mũno andũ gũikarania hamwe tondũ ndundu gwĩtagwo atĩa ndundu ĩ hamwe rĩ ndĩkaga atĩa njũgũ mahe ũndũ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũ memwe na niĩ nĩ njugĩte maita maingĩ ũngĩrora andũ a Western ũngĩrora andũ a Coast andũ othe nĩ makona na ndundu maragia which is acceptable thina haya abonyithirire uguo point yaku mwathi tondũ ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie cabinet secretary wa gĩthomo Amina Mohamed ekũria mwena wa Kiambu nĩguo arathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio kĩa KCP nĩ kĩrekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke tũmũthikĩrĩrie so that they can also be captured because they've been here throughout the night guarding the container. Please. County Police Commander, Kiambu County. Josephat Kinywa, AP County Commander, Kiambu County. Yeah, excellent. Yeah. So as you can see, I mean, we're all here. Yeah, and I'd like to introduce my colleague, the CS Health, Cicely Cararuku, who also was here almost the whole night with me, making sure that everything went well. We have our regional coordinator of education, we have a county director of education, we have the director of primary education, and we have other colleagues here with us. So first I'll allow my colleague to say something about the exercise, and then I'll make a few comments. Thank you very much, CS Amina. Colleagues here, I want to take this opportunity to sincerely appreciate you, CS, and your whole team for planning and executing and supervising this very important exercise on behalf of the Kenyan youth, but also the government of Kenya. I have participated, I have witnessed that what material has been issued out to the schools has not been tampered with a level of precision that I thought was quite amazing. So I really want to congratulate you. I am out here personally myself because, as you will, collective responsibility
is what binds us in cabinet, and therefore just standing with my colleague and also confirming as we move to different schools from here to just then ensure that things are okay even in the centers themselves. And it just gives me joy because the Minister of Education, the Ministry of Health, whichever ministry in government is here serving for posterity. We are here serving our youth and therefore making sure that we have maintained the position which we have worked hard to ensure that our national exams are credible one more time, and we've seen it can be done, it has been done. So thank you very much. And for you, the members of the press, also thank you for walking this journey, because then you are able to come back and confirm to Kenyans that when we put our foot forward, we are able to deliver credibility. Thank you. Back to you, CS. As is the case normally every year, unfortunately, some students sit the exam while in hospital. Might you have probably a specific number, or what are the plans for such students? I would want my colleague to actually handle that. It still falls within her docket, as it were. Please. Yeah. Well, thank you very, very much. Let me again begin by thanking the security team. I think they've done an amazing, amazing job, and we wish them well as they continue with this exercise. First day of the exams, KCPE, I think that has gone very well. I have received reports from across the country where my colleagues, CSS, PSS, CSS, have been supporting this national exercise that we have undertaken on behalf of our children, but more specifically, I think, on behalf of the whole country. We have a few students that are sitting exams in hospitals. For this county, we've received reports of 3 students, and they will sit the exams in hospital. Arrangements have been made for that, as has been made for all students who will be sitting the exam in hospital. So I don't think that we are doing anything new. This has been done before, and I think it will go without any incidents. So far, so good. No incidents have been reported. The reports are all good. We're getting footage from around the country, and we're happy that the beginning of this day has been good, and we are praying and hoping that everything else will go well. Madam Sis, what about the areas, you spoke yesterday of providing alternative examination centers to areas that were stricken with violence. What is the status on that one? And also, we've seen, as you mentioned, PSS, cabinet secretaries, it seems like it's a all hands on deck. Absolutely. What's the idea behind all that? Well, as we've said, I think throughout, it's a national exercise. It affects all of us, individually and collectively. It's about the future of the country. It's about posterity, right? And so all of us have a stake in it. And we deliver as one in government. And so this is a good example of how we all deliver as one. Yesterday I visited Kibera. And as you know, Kibera was affected, right? There were some schools that were demolished. And so we very quickly found different centers for the students to do the exams. I was satisfied with the arrangements that were in place. There were schools that were hosting 2 or 3 other schools in their own centers. So we're satisfied that the process is going well. In all other parts of the country, we have done the same. I visited Mau, as you remember, and Narok as well. And I think the Narok and Njoro, and there too, the centers have been, put on high alert. They've accepted to host other students whose schools were affected, by this commission. So I think it's all systems go. We don't want any child to be left behind. For instance, just a good example was yesterday, where we found that one child was missing from their desk, right? And we quickly established that they'd had a motorcycle accident, and immediately sent out a team to go and look for this student. We are satisfied that this student can now sit the exams. So we're doing everything to make sure that everybody moves on. As we have said again, it's a rite of passage, right? It's not a life or death experience. It's a rite of passage. And all these children will move to the next level of education. They will all go to Form 1. We have a policy of 100% transition. And so I just hope that that's the message that the children are getting, so that they can remain calm, right, and not feel terribly stressed. Thank you. Areas like Mandera and Marsabit, in terms of security, are they receiving any special treatment? Absolutely. In fact, the CS Interior is in Garissa today. That's where he opened the container in Balambala.
And so yes, so we have security. We have support from KDF in parts of the country that are on the borders. So we are very happy with the level of support that we're getting. Maybe you assume that it's a rainy season and some millions experience flash floods. Maybe are you going to earn more time for those who will get the exam? Well, we're trying to do the exams on time because everybody has to sit the exam at exactly the same time, and so we're using all the all the means that we have to ensure that these exams get to the schools on time. Right? We're using helicopters, as I said. We're getting support from the police as well as from KDF. Thank you. Chora Cabinet Secretary wa Githomo Amina Mohamed agithii na mbere na kuga na guthingiriria ati mehariria mothe magigeranio kiria gigukorwo kianjiriria muthenya wa umuthi ni mekitwo na njira iria yagiriire na kigeranio giki ni gigukorwo gigikwo na njira iria yagiriire hatari hingica o ciothe tugukorwo tukirorera undu ucio na njira nene muno no kiuria twakorwo tukiurania haha thiini wa studio niki Cecily Kariuki areka thiini wa thiini wa tuwe tondu kiria Amina Mohamed areka ni guthii o cukuru macukuru mamwe akiroraga kana hihi igeranio icio ni irekwo na njira iria yagiriire horo wa Cecily Kariuki gukorwo hau ne discussion tugukorwo twi nayo o kiumia giki tutanathie kuraya muno no tuma haria hegie mucamanio uria urari kuo muthenya wa ira wa abunge na atongoria aria mara thiini wa gitaru kia Mount Kenya na mwathi he point ukumika ngumika point yake riko igatiriri ni wega muno atongore magicamania hamwe otore atongore cigicamanagia na ndirakwirite hagitumikira gituma andu aingi mage tene agikumaga agucamania ni kiundu kiu gia gukoragwo the apologetic gukoni agikuyu everybody meet ni sawa o macamania mabungeri ha Nairobi media yothe ko igate agikuthe ni maracamanirie mucamanio wotu kundio mathia kuvanga andu no makamarie hamwe tondu each unit egedre tari ugorona Western Kenya manyitanite na no marenda kwaje economic block no coastal block ni ajirio nigetha block ikarora atiriri area no ri nikitwe strong nakio nigetha nyamu yo muka develop mweno nikitwe strong nakio na ru andu majite wikarania uguo niguo for me ni wega muno nigetha andu mahote kwaria hamwe nigetha mahote kwaria maundu na especially maundu ma maendeleo wa gatatu ni o maroiga Mount Kenya ni riganire they have a right tatongoria gwiciria uria marona na ni wega moimukanie na undu ucio na moimukanie no advice yako kurio ni atiriri undu ucio distribution ya keki ya Kenya we constitution ini na constitution iyo ri yathondekirwo na malo magithondekwo nyamu yetagwo equalization mwenemwe iria gwatuika yari thutha ni atigitwo thutha ri eheo besha nyinga ingi nigetha iki atia ikinyire area eno engi riu njira huthu tondu yo ni witagwo ni law ya bunge no yathondekire ti the constitution yo igire no maka equalization ikwo he law ya kuga uria distribution igwekwo ningi ma advice tondu no ya bunge ri ni mangihota guteithia macoke bunge agiko ni marona hena problem ya distribution nigetha mathii mariririe law iyo nigetha igicenjio according to their wishes ma convince ya bunge ya giothe a Kenya ati yes even if it produce 60% no to get 10% twagirwo ku get k 15% na no wega magithi kwaria na mutongoria buri ritutige gutuika hindi ciothe no kuhura andu ono mareciria maguthi kwaria nake but I would advise them over and above that mathie bunge nigetha marore loyo ya gwikatia ya distribution ya equalization mone kana icenjio in a way makuheo more preference Ragaro akauga atiriri bona wacira ati gukorwo hatari na tondu ndehena ndereti iretereirwo muno muthenya wa ira ya kuga no gukorwo ari thiini wa no gukorwo agitongoria thutha wa mutongoria wa bururi gukorwo succession no gutongoria thutha wa mutongoria wa bururi gukorwo akiehera ruriri rugukorwo rurorete o iguru na no gukorwo ari president mwaka wa 2022 ndereti yo iramba kweherio hanene muno na marauga matikwaririria maundu macio no Ragaro akauga kwaga kwariririo ndu ucio ri ni kugeria kuhitha Wanjikuma ni kuhumba Wanjikuma iba kana kumuiya maiyo kiajuge atiriri ona gukorwo uhoro ucio tini uratuika ni urakuhiriirie kwenda kwariririo ni gutuhirira maratuhiriirie uhoro niki ni tene muno kwambia kwaria uhoro wa succession mwaka umwe tu thutha wa githurano ni nguona mabatie kwamba kurongoreria maundu maya marahotire kumukania wega
megie uthii wa na mbere tariu na gutuika mwathini auga uhoro wigie mawatho uhoro wigie ugaciria wa urimi wa kahua na ugaciria urimi wa macani andu makoro makiona umithio ona ndukubatara watho oro o wothe ni kwari na bara ino yerirwo kuma Keno guthie Marwa ndi kubatara watho wothe turabatara kwirwo akana kurabatara kwirwo irambiriria ri uhoro ucio wa macani na kahua urambiriria ri tariu mundu wa kuria Mathira no huthagira bara ya kuma Karatina kugerera kia Mwangi kia rithaini gia Kaithei nginya Kagoci up to the university Karatina University ni arigagwo muno akigua ati kwi barabara ciakagwo ni thirikari arigagwo kai ciakagwo igacoka igakunja igathi nacio tondu barabara hana neti ya mubira wa volleyball ya kuma Kagoci kuma Karatina guthie Kagoci ni bara yari narami ni ingikora ndakorire ina rami no ndire yakorwo na ine maintenance ungikiuga ati ona ni hagikirwo ona patching ni carpeting riu andu tacio ni amwe andu are moe ni Central Kenya ni kundu gutiganirie muno na therefore ni ndiraigwa nie tutaratora ona hanini na Ragaro akienda kuga ati tondu kuroneka kana kuonekaga ta guthiangite na mbere kwambe ni tore kwiragwo hindi ya Kanu ati ya ngambarathi ikwo atia yambe irugamio nigetha ngunda ciuke ni tucigwitikaniria noguo Ragaro mbotigera uguo kenyambe njoe thimu aya thina mbere gutuhurira thimu mwiroreri kibugo mugwanja nya kibugo kibugo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kibugo mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6 Kameme TV hello Rikiratha good morning Wambo kwa nate. Udira na uru na hanini John Ebeneza oro wagu. Ucio ni John Ebeneza kuma na Ikuru Kabatini. Thengio muno na gutuhurira thimu John Ebeneza. Ambere ndwa buru ni ore kana wega ati ure we humbite ri. Na ni ore nyoni haya watumithia thuti ore gatha ni ndegithio. Ukaguonie. Ni ore nyoni ya mwako hana atia. Ni kwega muno twire twakiona ndio mwathi hadi ore wa kinya na Ikuru. Nego koica ikuhe. Ore rio kana gachopai. Ana nige kuogi gwa chope kora we hiana na ke ewakiga yes ewakiga na gukia na tianare die na uru John na ndakana mo todo uri uri kariria mohoro kura waka na video nganagia muno wigucitie wega na roga rori uhoro waku John ithika muno ndu rito uri akudiri tuha muno nĩ rĩega mũno tondũ nĩ gũbundithagia gũtaũra mwĩte Eric mwĩte Eric nĩ sawa Eric yito garo ni rare ma rĩu atongoria a Mount Kenya nĩ wega kwĩyaria tondũ nĩ wega mũndũ ũrĩa wĩyaragia maũndũ make nĩ magagĩraga ore ndore ni ngiuga ati Mount Kenya atongoria acio ũguo mareyaria nĩ matiganĩirio nĩ wega kwĩyaria na kuumĩra meyarie nĩgetha maririkanwo tondu mundu uria ukiraga ndarikanagwo na uria maracemania makaria mwari umwe undu ucio ni uratukenia muno tondu nigetha Mount Kenya uguo maracemania ri uhoro ucio ni uratukenia muno na mature macemanĩtie na maragie mwari umwe ki no tio mathia macemania ningi magacoka magatigithũkana makanjia kumenana ni manyitanire marie mwari umwe haya na maundu mothe ni makwagira kule Mount Kenya. Thengio muno na umenye ona nyue andu ana Ikuru murio party ya Mount Kenya ni thengio muno John Ebeneza toko ke mani tulia guuka hopefully thengio muno John Ebeneza kiana muthenya mwega muno asante ketue thimu igi Kameme TV hello ndongoto kumie Jesu Kristo rosine tumugumie muno kijana msafi good morning sir good morning sir ngetheria tongoria su nitwageithika ni twakena muno ndo kumwegwe ni kijana msafi kuma kia mutugo ndongoe twina thayo wanga ino gima wa mwiri tugacokia ngatho muno ambonge thiro garo no mwiri atiriri utathiaga aura no ni narugaga wega hapo sasa kwa guru rogaro aturagwo bare baretwo ruiru kana baretwo atendathiaga tondu buroro wa mamanga iwa matwine rogaro korwo ndina thimu yaku ndigutumira mbica cia gisugu menye gisugu ni atiganirie tondu guku mundu gwitwo rogaro rabuthira ngari urabuthira ngari ndungibota kwendia ni burie bana nundu guku ndaka ikoragwo bana nundu ungi guku barabara citu ni ciatiganirio yani na njira ngugi tutengibota kuga atiriri thirikari nene kuno ndu tutethetie thiini wa gisugu na njoke njuge atiriri mundu gwitwo ndungu
Obororo wa manio na katumakiti andu agicugu president akauga undu rita rimwe ria keri ria gathatu na undu ucio utingikwa mundu gwitwa deputy president akauga undu na undu ucio utingikwa ene we ona atongoria acu nio andeterere kuga ni tukuonwe TV ni getha tuone mutongoria witu kana kuthina mbica cia gicugu ni getha andu merewe buria turauga ni obororo wa mandu gicugu twatiganirie mabarabara twatiganirie maundu ni mothe twithutha kogure ukenjugia atiriri andu acio marekire wega ni kwaririria ugu mararirie maundu acio mothe mararirie ni mega no ni mariririe muno thiwa na mbere matekwivithira tondu andu aria mekire ndungu atongoria maitu na ndikuvenania uria kumena nene kamekirwe mubuko ni atongoria Amerikari nene kogu ndu wa gutinda mamumite thutha matingi bota kwario boro wama ongeroria atongoria mamwe nore ninjiga kubarabara ciao ni ndondeke wega muno na maundu matwaritwo wega muno nundu andu aya matikoragwo na atongoria aya mundu atwara complain yake gikitwe Noita tondu maramwitigira kuburwa ngayara thime kameme ndungu thengio muno kijana msafi na mutinde wega kuria mwena wa gicugu kia mutugu aya asante sana ketwe thimu ingi kameme TV hello Rikiratha good morning Jero good morning sir Iko biuri uri okuo wega indiro kwega niyo ndi mwena wa mwenji tagwe biesa nderuka na bundu wa matiga moya na tukirorerio boro tongoria mwena wa mwene twatiganirio muno tondu twaririkana bendi ya Kibaki Kibaki au kiragitira ne hureta manendelea guku gwitu tugieterera nginya ndeke ya mwiso twokire kumuthura ni tondu ni mundu witu Riu hinda riri nario tureterere president na kiagio kia turetere maendeleo ni turonira na mutamarete thina Riu ugu atongoria maraunganire marathi kwariririo boro wa maendeleo thini wa Kirinyaga kana thini wa Central ri niturauga ni wega ni tondu ni ndironire nginya na mubunge witu Kabinga wa Thayo kundu kuu kogu ni ekuthigurete mateta kuma kuria kuma kumwe atware na kunigetha na ithu tugote kugia maendeleo ni tondu barabara nyingi guku gwitu tu barabara itakinyikaga na guku na kuno menya ni kundu kwa mucere twendaga kumeria nginya mucere ni kundu guku ni tikarite na thina mwingi muno twarita mucere raraga migunda tute barabara na nginya tutena mundu agutekerera nginya kamaramu Riu tongoria ugumara mputire kuungana thini wa Central mati makariririo boro wa development thini wa Central ni makite wega muno enda cokia ngatho nondu wa gukwaria na kameme ndiriga gukaria na kameme thengio muno Jero ni ndu wa mawoni maku na ni thengio muno ni ndu wa gutuhurira thimu thengio muno aya thiina mbere na gutuhurira thimu kifungu mugwanja inya kifungu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya nyanya mugwanja ithathatu turore messages ciaku cia Facebook twajiriria na Frank Ndege akauga kabisa Mount Kenya tumewachwa kwanza when will the Nairobi Nyeri highway be constructed miaka 6 and we've not seen Chinese binoculars oyo aroria turone mane twaritwa atiriri Thika road ni ku extendwo ithio uguo nginyagia kuria Rware ithie marua ithie nginya marua haya riu ni turake mundu ucio ni anakiuria kiega Frank Ndege ni thengio muno ni ndu wa kiuria giaku Miki Muchai na kia kauga atiriri ucio ni horo wa ma okaga riria he only comes when elections are around the corner to ask for votes lakini after that ana left but sina say who knows what he's planning for Central Region oyo ari horo wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akauga ati onekanaga kuu hindi ithurano peke yake Penina Muthoni kuma nduga mano nie ndirona atiganeirie Mount Kenya etwo niokaga kama ni hiyo soko ya Karatina anangojewa mathiko magia niokaga anene niyo mafataire makamwiraga uria marenda niguo makahingirio no president ndangihota guthie kundu guothe niguo mwitikie ndamutiganeirie ona ndigwiciria he mundu renda kumuona Martin Karugo wa Kagwathi akauga atiriri Uhuru ni agirirwo kumathikiriria tondu mena kihoto kiao gia gwitia thirikari iria mathurire maendeleo Gathua Skylink kuria Olkara wakauga the president should now concentrate with Mount Kenya agirire kurora muno gitaro kia Mount Kenya tondu Nyandarua county augire ate niwe governor number 1 no ni ariganirwo ni ndeto iyo hendu angimetagwo Jesse marauga oro uguo
DJ Mark Japez ni andikite composition haha akauga atiriri hakwa guona ndatiganeirie gicigo kia Mount Kenya tondu no turona maundu magithie na mbere atongoria aya hakwa guona niyo matararuta wira matura-ini haha no kaundu kahithanie tondu ona munini wa mutongoria wa bururi muno ndimuonaga Mount Kenya akiambiriria miradi ni kuga Mount Kenya maundu ni mega. DJ Mark Japez gwiciria aikaraga China he undu ukwendaga kugaraga ngona kwariria horo wa ati riria warikia kuruga ranji na waria ranji meciragia kiri ukuria sapa gitumi gia kugo ni riri leadership ya central tutige kuhithana ati ni mwaka muthiru turarikirie election no nginya wiciria atiriri election ni ngiri o development maundu mange magithi na mbere no nginya wicirie muthenya uyu ungiri mwokirai mugakorwo muhana ati and that is the honest truth here tutige kuhithana ati election ni last year kana next year kana ki election yathira leadership rango no nginya kuroiho rora mwena witu he andu meciagia Raila ndekurugama kana niki tutiramenya na niki urona andu moigaga orengo eho na andu angi meho mwena wake mwena ODM tondu ndarugamia na ODM niki ndoiga mwena witu no anyita koguo agikoma mararora leadership ya central in future it can either be Uhuru endere kana gwethwo mundu reke njurie kiuria kia muthia Njogu leadership ni gukativetagwo corona maraumirire haria mauge ni manirira Ndongo wa Mburu niwe kingpin wa central kuma hau ndungituika no nginya ukativate kuringana na ihinda niguo tugikuhiriria hindi iyo hakorwo hakioneka ng'ania kuringana na itumi na itigaine ni wononeka ta mutongoria koguo horo ucio wa gutuika ati mauma ngire nyumba maume manirire ng'ania riu no rikoragwo akeinie mucarica handu-ini haituri nduraingira na tutirautanya no njitikiria heane credit kuri senator wa county ya Murang'a Irungu Kang'ata ni gukorwo we maundu maria we arahutirie kana araragia we ni aretikirire kuheo credit kana ni aretikirire agwetithanio namo makiendeka kana matekwendeka riri atongoria yangi mundu arenda we auge undu no hithe ati ndakamenyeke na hau niho gwetha kwaririria kindu gitagwo gukorwo mena guoya why do you fear of repression heana mind yaku onoko ni ukuhurwo uge iyo yuma mind yakwa na meciria makwa no nyita na andu maona meciria maku me open uraharia wihithite niki ugu ni kuonania gutire na kuonania wi muhuko-ini wa mundu no nginya uheo switch ita ya kuhingura TV wahingurwo uge uria kwagirire agikondo kuhingurwo wakorwo koguo ni urie kiuria ni ngwaria kindu kiuru why do people especially MPs mwina representation ya andu na ni uramenya kiri andu mareciria kuria aya no ngikorwo kithago gikuma ciana ciaku muno ri no iremagwo ni gukwira mathina macio haya riu ri hena point yege haha point yege he undu Ragaro ukugite atiriri andu aya ni maramenya ati Uhuru ti president wa Gikuyu ni president wa Kenya haya ni una kukiuria kwa mwathi ni atiriri tugikinya 2022 ri Agikuyu megukorwo matongoretie bururi uyu miaka 35 twanjiriirie na mzee Jomo Kenyatta athire miaka 15 Kibaki agithie miaka yake 10 Uhuru arorete nake guthie miaka 10 yake iyo ni miaka 35 na bado gitaru gia central no kira complain atiriri ithuĩ ni tutigiritwo na thutha muno burden ya leadership iria koragwo ihori ni ihinda ni ikinyu ria kwamba kumieherera tondu agikorwo Agikuyu mathie gwitia makauga we Uhuru ni uriganirwo ni central andu makauga by the way ucio ti president wa Gikuyu ni president wa Kenya no andu a Nyanza mathie mauga we Uhuru ni uriganirwo ni guku acio ni a Kenya maretia haki yao ni ihinda ni ikinyu ria Mount Kenya twambe tuge giki gitini kiambe gitweherere ona ithuĩ twambe turore tume tukorwo twina outside looking in kiria wa mbere utongoria uma kwi Ngai koguo Ngai angiamua 2022 ni muthiro wa mathi gutika president ono ngithira kuno gutika president korwo twika guo wa keri tucoke turirikane atiriri gukorwo wino utongoria ri kuringana na mundira wiho kana aramwiciriria kana meciria make ni makunderu akakorwo agiciria oni kuria imite kana arara bururi wothe na kuri utongoria makoro ni wira uria muingi wao ni gwika atia ni kuhahama na kuya no kindu kiria kibata muno ha Mburu ni gutuika njokere ringi atongoria Central Kenya matiri makoro na caucus matiri makoro na urumwe
wa guikara hamwe makari ikoro icio ingi ikoro ciingano ati macamanio tuko na macamanio kuria kungi gutiri macamanio ikagwo ya koro ithue as a Central Kenya tungika atia uria ungiona tariu nona andu akuma Western Kenya magenia ku coalesce around mundu umwe every time na mako makeria horo wa kwao ako ni Nyanza ni wamenya me Raila Odinga atuire ho miaka kindu miaka 40 oigite undu ni wekeka in Central Kenya ona gwatukorwo Uhuru ni mutongoria gutire na support team yake ya kuma tariu iro imira kogo this is the first time maracamania magiaririo horo ukonie Central Kenya na gwiciria nikio uraigwa ru andu matigitwo na thutha to gutire mundu ra focus on maundu maria marekika tariu uria Njogu ni akugite atiriri ati Varena ndirako Nyanui ndirako aikoro already ni approvetwo ri highway ya guthie Nyeri leadership ndiagirwo guthie kuria Uhuru yagirwo ku find out iraga gwakwo niki which means kwaga gukorwo na urumwe ri niguo tumite maundu macio mage gwikika no ruto rumwe ni urokire ri Ngai amateithie nigetha manjie gwiciria urumwe ucio ri ukorwo more than anything else no agutongoria Central Kenya. Njogu comment yaku ya muthia tukirikia yege na ndeto yo koro mauga macamanagie kindu quarterly mieri itatu ni hegukorwo na maundu maroneka wega kaingi na ni gukuhoteka o gucamanagia no horo o mweri hihi ni ndiro tangikorwo ta gukinya handu neke tondu wa kawaida no uthie uguo uhuthio na no twende muno thutha wa mucamanio wa Thursday matongoria makeyumiria matuire hari maundu maria maraririirie na maria manengera executive ri ni mari kumagia na way forward tutigokienda ningi gutwikage no kukigomana no tutiri na mwerekera twerekeire ku aya ndaragalo comment ya muthia ningwenda kuga atiriri Kenya ni imwe na caucuses ici ni njega cia kugucia development o miena na miena Central agikoni marona handu mahinyiriirio ni wega Northeastern no taguo Nyanza otaguo Western na kundu witwo coast na miena ingi yothe ya Kenya but at the end of the day turikane atiriri president uyu ri tuoheanaga bia ciukaga ni ithuĩ turuta bia citũ igathie kindu gitagwo consolidated account igathomwo ta budget na budget ikambia ku disseminate bia ici ciambia ku disseminate ciagirwo irutwo wira wega cioka mashinani one thing ngũria atĩrĩ bia iria ci mashinani thaa ici rĩ andũ a Central nĩ irahuthika wega iria mwina cio county-inĩ rĩ nĩ irahuthika wega turarorire Kiambu hebia irorite ngathĩti-inĩ ira indo ta icio nicio twagirwo kurora nigetha punguza mzigo eno irareho na Ekuru Court tugerie kuhinga na kurora andu aitu aria maraturutira wira na wira witu ni ugukorwo wi simple tutikwambi kuga gutina mai guku kumbe hari hekirwo mai no beki divert turore wega kiria twina kio fast kana ni kirahuthika wega ni tugutiga kugaga ati president oma bia iria twina cio ni nyingi ni kura iciuraga na ni kuyo ciagwo ngatheti ya Sunday iraugite ati bebe ni iguteo bebo cia bilioni kadhaa tucoke tuge ati punguza mzigo iyo ti bilioni kindu yoro uguo iguteo itwaruku ne bilioni imwe turoya bia iritrary weciri uroya bia bilioni imwe mugaita ki iria-ini uguo niguo tureka na bilioni imwe ingiuka Central ri ni faracigana cia na hau hanyu kana yo kugaga ya na hau hanyu ni cigana iguthondekwo thina witu ni kindu turoiga wastage iyo na wastage iyo twatiga na neguo ni wana wa gutinda kuga baba heirio na we mundu mugima we ura wastage ye gwaku muci na no urata baba wanyu umukuru rindi na uguo niguo tuhana turikiria mwathi ni ukurikana andu a Western manyitanite mathie makona mutongoria makamwira maundu mao andu a Ikamba ni mathiite makamuona makamwira maundu mao andu a Coast mathiite makamwona makamwira mundu wao gwishia ndigwire andu a Nyanza ni maravaga guthie kumuona nigetha mamwire maundu mao hatire thina andu aitu aiko magithie kumwira maundu mao na that is have been our problem toni to apologize muno to turi agikuyu turi igene ma na ningai watu igire guku we have no reason to apologize for being many na guko tu guku andu atongoria nyitanai muthie mumwire kire tukwenda tondu inyi ni muyi ni tumwariirie go and tell him thank you demand ya ido cia muingiri
ti cia rurire ni cia bururi o ta uria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni mutongoria wa bururi na ti mutongoria wa baria ndi ari haria aumite no ngiaga kwitia ndungiheo. Ask and it shall be given. Thank you. Thank you muno. Charity begins at home. That's the thing. Thank you muno ni undu wa kuroka rucini ruru. Ragalo tiga kura ni urite muno na ni thank you muno ni undu wa ona nyu na ugeithie muno andu akuria Ruiru. Nigumageire na mugicere Ruiru ria mwacerire Kirinyaga. Sawa. Ni hapo sasa. Haya ndugathie kuraya muthenya wa muthi twina mutonyie guku nigetha tutonyie cigo cigana ona no tuthie na mbere na guthingiriria atongoria aitu ni mathie na mbere na gwitia kiria kiri gitu ni tondu ithue twita mbari ya Mombi na Gikuyu ona ithue ni turi ha magoti ta andu aria ange na ni ithue hihi turi ha magoti maria maingi muno ona gukira andu aria ange koguo hapo ki ni mathie na mbere na micamanio ni mathie na mbere na gutwitiria indo nigetha barabara iyo ya hau hanyu gicagi ikorwo githondekwo.